Aumagaritio ni mbatu ni ng'ima ya kiama kia ODM, Raila Odinga ambĩrĩirie icera rĩake mwena wa Western County-inĩ ya Vihiga. Ikinya rĩa mbere riuma gũtheria mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio atĩ Raila Odinga gũtirĩ ũndũ arĩekĩra gĩcigo gĩkĩ, ona gũtuĩka gĩkoretwo gĩkĩmũnyita mbaru na wĩhokeku ũtenyenyekaga. Deputy Prime Minister alikuwa anatoka hapa Vihiga, Musalia Mudavadi. Na pia speaker kupitia ODM tukachagua Kenneth Otiato Marende kutoka Vihiga. Nijenga ebu yangu Ekero barabara. Yes. Sini kijenga? Kijenga. Na nikasi ile nini? Silianda ile Siandumba mpaka Kala. Sinaendelea. Si mimi nilianza hiyo. Atongoria arĩa me mwahu-inĩ ũrĩa ũtaiganĩire kĩama-inĩ kĩa ODM makoretwo makiuga atĩ ũtongoria wa kĩama nĩ ũkoretwo ũkĩmathimĩra hinya. Mwena wa Western, atongoria ODM mauma na ndũmĩrĩri ya gũthing'ĩrĩria atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩa democracy na gĩcigo gĩkĩ gĩtiagĩrĩire gũkorwo gĩgĩtiganĩria Raila Odinga o rĩrĩ ihenya rĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregirĩre thugunda. Hatutatetemeka, hatutaogopa, hatutateteleka wakati Sihuno kama Sihuno ni sasa hivi. Mũthubarĩ wa atongoria CORD ũcokire wathiĩ nginya mwena wa Sabatia mũciĩ kwa Musalia Mudavadi. Mekwĩrĩgĩrĩirwo kũhingũra ofici ya ODM, no ũũ nĩguo manyitirwo ũgeni. Munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM ũrĩa nowe gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya nĩ orĩtie atongoria kuma Western arĩa mena methugunda ma kuma kĩama-inĩ kĩa ODM matige gwĩka thũgũrĩ ya kĩũteti na andũ a bũrũri wa Mulembe. Sisi Waluhya ndio tuko na shida kila siku. Saa hii tunaanza kupangwa. Tunaambiwa wengine ingieni Labour Party, wengine ingieni Ford Kenya. Na hao wanasema URP na TNA tuje pamoja. Lakini Waluhya tuwapange. Nini amuoni hiyo? Atakuja hapa na hiyo pesa mabunda na kwenye magunia. Hiyo nini? Kuna wengine watakubali kwenda kupiga chini kwa shetani, magoti chini kwa shetani. Lakini nataka mwambia nyinyi ya kwamba mwambia nenda mbali wapi? Nenda mbali wapi? Mko tayari? Icera rĩa Raila Odinga nĩ rĩa kiumia kĩgima na mũthenya wa kerĩ erĩgĩrĩirwo gũtuĩkania kaunti ya Kakamega na ya Busia. Itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũkinyĩria mũthenya wa Jumaa kura 700,000 iria gĩcigo gĩkĩ kĩamũheire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013 citinahurunjũka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.